tukirikanire tondu twina maundu maingi ma gwika nigetha tucoke turekaniririe na haha ni mwathikiriria atongoria itu nie mureke njarie hanini tondu riu rita riri muona ndoka guku riu ndenda kuregera guku witeithie na ningumwira niki kiratuma njuge guku nikuo riu ndenda guikara nguthi o mweri umwe inyu mwokera rucini murinyona guku ngiriunga waringwo ni tha ukahe gacai ongo ni ukurugite tumandathi ukanjikiria rimwe niguo andu aitu ni tondu twina mubango wa kugarura guku gwitu witeithie mwiviri ni mumwendete thimuteke muheire wira ona atari munegeni muthuri ubangaga mibango yake atari na inegene ringi kana tiguo ni na riu athuri ta mwiviri ni oturenda tondu wa riri ndui Ngai aheire mundu kanua na akimuhe matu meri kana tiguo andu aitu waheirwo kanua kamwe na matu meri niki nigetha ukaiguaga muno na ukaria hanini kana tiguo riu koguo riu mwiviri matu make meri ni mwahuthiraga muno na kanua kahuthira hanini tondu mwiviri ni okaga kuhe uhoro wa witeithie na tondu ndiragite na mweke wa guka nigetha riu turamate maundu ma guku tumanyitie oguo tutekurekia nginya tugarure witeithie no itu ni moyo tukihoya kura hindi ya campaign gutire mucaria wa kura utoka kurugama haha ndaraca-ini kana tiguo andu aitu tondu mundu atarugamite witeithie kuhoya kura ya Kiambu ni aramenya kura iria angiaga ya witeithie no imuguithie kana tiguo andu aitu nginya ma president matirugamaga haha hindi ya UDA na campaign nginya ya president ni tukira haha no ri wona wacoka weka ithabu riaku ukona ati campaign ya thira witeithie mundu okaga thiete uguo ona ungikuhiriria ngari no ikurangire kana tiguo na ni ndrega reke tugarure na nikio turacirire ha ni tucirite na mwiviri na tugicokagira mwiviri tugicokerie muthuri ugwitwo majority leader ngathona kagithe tiguo uyu muceke mutungu ni muona tagirire gwitwo muceke ndagwo ni kwambagiria na mutungu agacoka karikia na muceke tondu mundu atangathaga maria meho na maria maro riu maria maroka make ni magucekeha maria meho riu ni magutunguha no ningi ni muthuri mwega tondu wohetwo wira wa majority leader ni worugamiririe andu aya angi othe MCA itu na MCA tukimucokeria ngatho na inyui ni undu wa gwitikira guka tunyitene guku witeithie MCA itu guku Juja na ni turaruta wira wa kugarura Juja ndimwire maundu manini andu itu guku witeithie wa mbere ino witeithie turaturaga ithui uria mwerwo hindi ya kuma riria twahirwo thirikari cia matura na mumenye nie gavana wanyu uria muraheire gite mwaka uyu ngimucokeria ngatho andu awiteithie na njira nene tondu mwenda muhoire kura ya gutwika senator mukirugama nani kana tiguo andu aitu ngimuhoya kura ya gucoka senator ria keri mwanjikia kuria nani riria mwathurira ria mbere ndiathire toro ngika ithabu riakwa ngirorora witeithie no hiana ngirorera Juja hiana kuingira kuria ndathire ngiuma na nguri ni twanyitana ngiuga turenda kindu gitagwo one man one vote one shilling mbeca ciuke kundu kuriku andu aya makinyingirira ngiingirerwo ngirumio kinya njiragwo ndi mukavira hatire handu hangi ngitonya no ndamerire munjite ora murenda kunjita no muikari wa guku Kiambu handu ha Ruma na watu wawiteithie nyi mnajua hapa sisi tuko kabila yote kana tiguo andu aitu wenda mujeru we guku wenda mubaru ye guku wenda mugethie guku wenda mugikwe kundu kuriku hapa sisi hatuna ukabila no twaingi haturi ingi kana tiguo andu aitu na pesa lazima iende mahali watu wapo leo nie ndathi kumweteria mbeca ndanjire kurumia kugere guke na nie ngiuma nao ngibaikia igoti-ini ngiikia thirikari yothe igoti-ini ngicoka ngigwa bunge ngiregana maratathi mao mothe makuhitukia budget tukirugama thiko inya gutari budget ya thirikari nao magiticeria ni twanyitana witu andu aitu magitunengera mbeca cia one man one vote one shilling ndacoka guku hindi murahire wira gutwika governor ndirakora inyu andu a Juja yothe na witeithie Juja turaturaga twathiirwo ni thirikari ati mbeca ire ciheanagwo icio mwero cietagwo cia municipality na mutare gutuire kuheanagwo mbeca mamilioni na mamilioni municipality heagwo ta milioni 350 ithuĩ tweragwo ati kuma mwaka wa 2010 aria angi makeheo ati ithuĩ tuikarage tucothereirie thika maheo iria ciatigara mahuthira magatugaira nikio rona guku Juja mutikeyuragie niki gitumaga ati wathie kuria kungi urakora kwina barabara urakora kwina matawa kwina rami kwina thibitari ni mweru hane muceke
mugethura nduike governor hari constituency ciothe cia Kiambu, constituency imwe iria itarari na thibitari, ati mundu wero wina cancer, wero wina murimu kwenda guthie ringi guthinjwo ngoni mara kana undu munene, ati no umire haha uthie wale muraini Thika na ni constituency ingi, wathie kuria kungi Ruiru kwina thibitari, wathie kuria kungi kwina thibitari, no guku Juja gutiraturaga thibitari. Ukoria kaya andu Juja kamarumire u ni twanyitana andu aitu gutweke ate mutumia ate muritu haha no umire haha uthie dispensary na kuria kana uthie kundu kungi. Nikio ndirokire haria ndiramwakira thibitari ya level 4 riu ni kurekera rekereleta gugacoro dispensary ya thibitari riu turamikira itanda 160 cia maternity cia general cia ciana, tugekera thieta nene kou ya ndu guthondekwo laboratory ya ndawa ciothe na maundu maria magirire thibitari munene. Ni twanyitana andu itwa guku witeithie riu ndakimwira hindi ya muthubari tondu turaturaga andu a Juja tweterere kugairwo na turagairwo ni Thika marikia mahuthiro mao. Ndoka ndiragaya na ndiratwara mateta kuria gwe thirikari nene, ndiriga Juja ni tuiganite kunio municipality nigetha milioni cio 300 irane Thika na ithu tunengerwo citu. Nikio twarikia kuhotana turahe mwanake ucio ha wira uyu gwitwo Muraya, twamuhe wira turacoka turomuongerera andu angi manyitane mari arutia wira na macoke macarie Rwanda kia guku we Muraya hapa na macarie ire twa guku nigetha maheo wira kana tigwa andu itu. Riu wabici iyo hindi ya kwena kawira ga kurutwo guku itura ria witeithie, hatutaki kuona mtu akitoka nje hapa, watu wabiteithie kana tigwa andu itu. Riu twarikia gwika uguo turacoka turarikana ntoje kuriha thii wa na mbere guku haha uguo mwero ni mwiviri turavangire ciana cia guku witeithie. Atumia inyue ni muwi mwana waku haha tondu guku ithu tutikire mamilioni ya twe mahacura kana tigwa andu itu kana tiguo eni mumenye ciana citu haha mwana akiuma ati athie thukuru haha witeithie wa guthi kwambiriria cukuru turathiaga wathi kuingira kirathi kia nathari ungikinyia mwana nathari uguo one cukuru arambagio kurira kana ni maheni ti uhoro wa magithe ciana tutitwaraga thukuru na ruthanju tondu mwana arathi agacutheria kirathi kiria wa mutwara kona ni kiveri akahura mbica kwarona no rukungu angeikara thi uguo ni iroboto kungiura ni aroirirwo kana tigwa andu itu. Turaiga riu ciana ni tukugarura muturire turambia gwaka tugiaka kuria Karama-ini tugiaka Muthara tukirikia turacoka turarikanira ni twakeno ya haha witeithie ni kwambira turambiriria kuria muhaka-ini na kuria Nyacava ni turaka guothe irathi njeru na turaka irathi ura mwero ni haha ni muceke turaka irathi njega ciena handavu tondu turaka irathi igiri nyitanite kana gagitonya cukuru na gakiuma nigetha gathie wanu tugakira mwarimu wa vici tugacoka tugekera cioro njeru cia tuhina tuiretu na handu hena miciu haya twana guthaka. Turacoka turaiga atiriri mwana wa mutumia wa guku kana muthuri wa guku ngo wi single father kana witagwo muthini ni itura ciana ciathie ciacemania thukuru icio kana imire naku ona ria woka atari kiratu ciana ni kindu giki ni twanyitana andu itu tukiuga mwana ndakoragio kana ithe ni ikanga na ndakoragio kana ithe ni ari wira akinywa guo agakora igairwo bakuri ucuru muhio wa vitamin we na gacukari ni twanyitana. Tukiuga mwana agitonya cukuru iyo agiingira rucini ndakoragio kana nyina ni ari nguku kana ndari nguku ona ngo ni ndoka kumuhe nguku muthi ni twanyitana andu aitu tondu mwana ucio kana kone kuri nguku kana gutire nguku ngiuga mwana ucio wothe oka kana ena kinyatha kina kiraka magakahe itumbi riega itherukie hiyo rucini maita matatu kiumia mwana ndakanorio kana ithe ewira kana kone kuraragirwo muthenya wa Aramithi ona ngo kwanyu gutire ng'ombe na witeithie tutikena kundu kwa kurithia ng'ombe mwana wothe akaheo bagiti ya iria ni turathie wega. Basari ndimwira andu awiteithie gutire kindu kirari giconoko na kinyararano ta kuheanwo kwa basari muciari areragwo ukiratha 10 wajie thavari ya guthie kirathi-ini mutumia ugatiga ona kinya na muthuri ndungihe cai rucini unaenda unakaa kwa darasa ugaikara wetereire igikinya thinashara ona ndwe kuria fomu ciokera ukerwo fomu ni ciathira ni maheni uria wagwira ukipewa kama umeangukia ni 5,000 na wina ciana 5 nyumba ni twanyitana andu itwa witeithie njira ciana icio ingĩ gutwara ku ugaikara ninge weterera mwaka uyu ungi turaiga riu na matharau hari andu marutaga igoti na andu a Kiambu ndiraiga ni twagarura basari riu witu ya kaunti ya Kiambu unyite haha turaheana basari riu
maita 5 mwaka umwe ni twanyitana tuna basari turaheana mweri wa keri turaheana mweri wa kana mweri wa gatandatu na wa kanana na December na turacoka ndiraiga atiriri basari gutire fithi iri hago ya 2,500 kana 2,000 kana he mundu wirahio fithi ya 2,000 ni kuri mwarimu wetagia 2,500 ndiraiga gutire mwana ukaheo basari nyihire 5,000 o mwana ogwo ni kuga ati muciari wi haha ni turanyitana andu awiteithie. Tunaelewana jameni? Tulisema mzazi kama wewe ni single mother uko hapa ama wewe ni single father uko hapa, ukiwa na watoto 5 unaweza kusomesha wote na basari mwaka mmoja. Ni twanyitana mweri wa keri oe basari, mweri wa kana urihire uri ungi, wa gatandatu urihire uri ungi, wa kana urihire uri ungi, December urihire wa mwisho. Ciana ciothe ithome. Ni twikite wega githe tutirathondeka account ino itu ya Kiambu turacoka turarikanira guku riu tigo guku witeithie twiragwo ati ithu turi andu guikaraga rukungu-ini njamba ino nayo randehera mutaratara wa barabara ya turenda undu wa mbere guku tondu ni njwira mucike igaha ni uhoro wa matu kira tugicumikio karami kamwe gaka kahutahutirio haha guo kona mbura gakonoka ta gikonde kia irigu kana tiguo. Leo turacoka turarikanira kwanza tukwambiria kabarabara kwamba toguo tugatwarithie guo tuthie na nigetha mundu egukubiteithie wenda guthie nginya mwena wa Thika guku kwa mundu gwitwo Mburuyu murona haha ira twatira na mainjinia tuthondeke kabarabara wenda kuma handu guthie Thika riu ati wambe kuthie na kuria Kaso wambate nigetha uthie Thika ugaturikiria hau kaimera Kameno ugathie Thika na bara ya rami. Ni twanyitana andu aitu na hingura economy ya guku tugicoka nginyita mwiviri uyu ngimunengera matinga maria tukoragwo twi namo, ngimunengera matinga ma kwenja, ngimunengera marori, ngimunengera nyamu iria ingi ciothe anjie guthondeka tubarabara twa guku. Ndiramwira riu nake guku aikarage ahunyukite ta mbuku ni rukungu tumuhe mwaka uyu. Ni twanyitana athondeke barabara guku gutikanonekana ringi kabarabara gagutwika ati mundu handangituikania ni uria guku barabara ithukite. Kuma hau ndiramurehera mundu wetagwo Rujuasco kuja hapa Mukurino. Oyo Mukurino oyo the owner wa the Wasco iraitagwo Thika Water Company. Ono we munene wako ndiramwira ni ndamuhe watho aikare guku turaikara nake riu weteithie. Ni mugutwetekera tuikare guku? Ndiramwira guku tondu ndirokagira haha ngakora ati siweji raima nyumba ithiage barabara wonage twana tukirugaruga turarugaruga maini ma siweji kana ti horo wa mandu itu. Ndiramwira guku riu nikuo home base yaku na wona ni uranoga mundu gwitwo Mukurino guku no wone nyumba ya gukombora haha uikarage kundu kuriku rucini okira ndiramwirire guku drainage athondeke drainage Wode ciothe wona mai makiuma nyumba guo merekeire mutaro wa guthie na kuria ruini siweji. Ni twanyitana nikio murona riu eguku aikaire guku aria mukoretwo mukiona he wira urarutwo guku riu eguikara guku aikare guku nginya wira ucio wike atia na Kurino nyonaga tari andu mehokekaga kana matigire kwihokeka itheti matihokekaga riu koguo akirute wira na ni Mukurino uria muhonoku na urute wira na ona warega kuruta wira ndi tugukuruta kiremba. Tucoke turarikanira atiriri wona twarikia guthondeka maundu mau marathondeka already na matawa ma solar. Ni twanyitana andu awiteithie ndirerire andu a Kiambu turaturaga no ndio no wetire ata no wetire orimu turaturaga haha county ndatonya kindu kia mbere ngereherwo ni andu a Kenya Power biro ndarehirwo milioni 160 ate milioni cigana 160 ojere we ati urariha mundu wa Kenya Power milioni 160 na mutumia we haria ndatwarite mwana thukuru akenda basari na mundu ungi haria arite muraini akenda dawa gutire dawa nginya thibitari na mundu wa Power arenda milioni 160 ngira andu atoraturaga na ona inyue ni mathabu mutekaga na ringi na nyumuka andu wirira andu awiteithie ni muri ndwagirira ni monire ngihoro na ma MP guku ati tondu ni ndiraregire ati gwikirwo matawa maria marihagio na hindi ndiramera atiriri tawa wa solar wira ithi gukira tawa uyu wa kurihwo ni twanyitana na tawa wa solar muthenya unyuaga riwa utuko gakuhe utheri murenda kuga tutinde tukirehe matawa maria turarihio niki handu horehe tawa wa solar na no mbeca imwe na ukugura raithi riu ni ndiragura matawa ma solar ma kuigana ndi na matawa 12,000 riu ma solar
Liwe na wete ithie turamenywa matawa ma sola tuthiete guo tuthiete oguo ukiuma nyumba hari oraima we mumurikire ni twanyita na ndwaitu turacoka turakirikana riu naho haha ni turatheca thoko njega mutumia wa guku wete ithie kwendageria riũa-inĩ gukiura ni twarega thoko ithondekwo irike na turathondeka thoko ina handabu thoko yo ina nginya cold storage ati wathi wagura nyanya wagura kabici kiria wagura waiga haria wona ciarega guthira utuko kaiga cold storage ukoima hau rucini ni twanyita na ndoitu turacoka turarikanira kwa hiyo soko ni turaka kindu gitagwo kinya crash ni twanyitana crash ni kuga atiriri atumia ya kwanza ya nini haha ni ndamya mutiranyita na ndiraiga turaiga atiriri ithe tutiakiwa ni turaka thibitari haria ina itanda igana rimwe ria 60 na twiga itanda 80 ni cia maternity na ndakiona mwetikira na ngoro mwate itanda ni guko cihurite riu natuo twana tuu turia murigiaga ri mwoka haha ri tondu nwoka nako geka nini no nginyagia kono haria kari ikaraga nigetha ukendia thoroko ciaku na waru gakona ko ni karathambio na gakaria riu ni handu ha kuiga twana nigetha tukariaga ira itagwo ndikia na rugengi ni twanyita na ndoitu ni koguo iyo ni thoko njega na jecia ino mron ha genzi aria mathiaga koro haria mekuona cyber cafe haria gwika ate nigetha muthie kuria mawira maria muricaragia ina nginya cyber cafe thiini wa thoko eriku tigithiete wega riu na inyu andu awite ithio wa muthia munyite atiriri ati mutiriumaga haha guthie thibitari gacororo haha muri moria haria nduka-ini haha mundu gwitwo mwiviri ni anjira ni tuonete kiharo ndiramwirite acarie kiharo ndimwakire thibitari wanyu haria wa level 3 haria nigetha ndamwakira thibitari riu gutire kuma ati wacaria uber kana wacaria taxi kana boda ya guthie thibitari kuria gacororo kana Thika thibitari ni handu hariku ni tuthiete wega riu ithio ni njira turakanyangira nigetha tugarurire maundu ma guku gwitu witeithie nigetha tuko tuikarite na njira ria yagirire inywe jeshi mutikae kumaka vijana wakati mnaona sasa hapa wamama hapa leo tumesema wanachukua kuku yenu iko jikoni kwa vile nimepanga ya vijana vagete imwana ciothe mwanake wothe mwega murungaru ugoka gavana gwita mweri wa kenda oro mwanake tukurwe tutatu twa mieri itatu o mwanake ucarie haria uguthie mogo mukunyitana mwe nguruvu mugathi mukaiga cianyu handu mukaheaga irio murere ona ciakura nengerana imwone mbeca ni twanyitana atumia na nyinyi sasa leo mjue hii kuku nimeleta ukiandikishwa hiyo kuku yako iko hapo ndani ni 5 baada ya miezi miwili nakuja hapa na kuongeza ingine unakuwa na kuku 10 ni twanyitana ndo itu wage na ngoko 10 twarikane ithe vuria ngoko ni ihuthu muno wona cigikinyia mieri 2 mihe matumbi 5 maku ithe ndwagia tuguku twaku 50 ndukirie matumbi meri warekio matumbi 50 kihia mwane ndagiotaga tacoka naguo meri ukinengere muthio no kekigwo hwaini ithe tiguo mangicoke wae mangi meri unengere kimwana na meri unengere kairitu ndotigwo na matumbi maku 40 ona ngituika wathi kwendia matumbi 30 na ndamwira thukuru riu gavana ni waguraga matumbi makurio ni twana rehe maku 30 cukuru ugawire wa matangi matumbi marehwo ni nyina wa ruci na namba yako ya thimu ni ino na kivande ni giki na umwandikire matumbi ma mako 30 ngarihwo wamutigira nguraga itumbi rimwe ciringi kibau ni mwonaga tugita atumia hindi ya campaign na anake mwanake agatinda haria na mutumia metereire ati mundu wa guka kuhoya kura akire hau rucini etereire mundu wa kuhoya kura hwaine mundu agoka agatiga andu ahe mundu igana munjire atiri andu awiteithie mutumia uyu angikorwo ni kurihe matumbi make 30 anengerwo 600 o muthenya ri ni ageterera mundu ringi amuheigana mutumia ucio mbere eni andu aria matoe mathabu mona ngiheana fertilizer tondu mwe ni heanaga fertilizer kuria arimi ni heanaga mbembe cia kuhanda ngahe atumia tucui nyanake ni ndiracihe tukurwe athuri ni ndirahe tukurwe mundu tuna andu matimenyaga economy uria thiaga meciragia ati gwaka manyumba maria maraihu noguo guteithia andu no ngiteithia mundu kuringana na haria ari niguo ateithia andu aitu kana tu andu aitu eni na riu ni ithabu riakwa nigetha maundu maitu mathie wega koguo nie ndimwire tuko pamoja wira witu ni tukuruta riu nie no mahoya ndirenda tu ni muri tuhoyagira na mututeithie ona moigwa wa matangia kirumio muno mugakiuma nani hanini ona inyui ni mwe ni huragwo ni ndu wanyu ni mwe ni indo cianyu huragirwo
ni muronire ithabu ria controller of budget mwiki wa mathabu maria maingi muno thiini wa bururi wa Kenya uria uhetwo wira wa thirikari wa gwika mathabu araigire undu umwe kimia kira hitukire na uratangathwo TV-ini mukihe wira county ino tweragwo ati twi number 47 out of 47 mwiki wa mathabu uria urarutire mathabu ma thirikari mweri uria mwaka kimia kira kirathire araigire county ya Kiambu riu thiini wa ucokaniriria wa mbeca na muhuthirira wa mbeca thiini wa bururi mugima county 47 na bemwe ni county ya Kiambu ne twanyitana aracoka araiga atiriri hari magavana 47 ate magavana maigana 47 47 gavana tu omwe thiini wa bururi mugima miaka iri kuma mwathura utari watonyia kuguru gwake ndege-ini uguo atongoretie andu ake tukaria mbeca marigene Kimani Wamatangi miaka iri tondu ndeigire na ndimuhe ithabu uria guthiaga andu awiteithie gavana aya muonaga mundu akiuga ati ni wathie Ruraya mundu ukuriho ciringi milioni ino imwe korwo ni mathabu korwo ni mbeca ndendaga mukihe wira ri riu ni ndaikara miaka iri ri korwo thiaga mieri iri ngathie rita rimwe ri ni maita 12 kana ti kwa andu aitu ingire na milioni cigana no ni ngiakite mathukuru ma ciana ici ni tungirahe atumia atucui ni tungirathomithia ciana tukaheana basari maita 5 riu ni ona moigua ngerumio numagio tondu wa kuumana kabeti handu hariku ndatonyire kuria ngira andu aya tondu andu maramenyerete gutuira mariaga migunda ya muingi ngiwa migunda ndikurio ringi ngikora mugunda wari haha Thika watwikite ni urario ika igana rimwe waheanitwo ni Del Monte ngiuma naguo ngiuga ndukurio ngirwo ehe ni tugayane we uthie na 10 na ithuĩ 5 ngiuga ndukurio ona gwathie atia na ni ngirwo ngithii ngivangirwo nawe ni ukumenya ni ithuĩ tuikagia andu nja mutiakirwo haha uria ndavangagirwo ni ngirwo nawe ni ukuinuka na ni ngikemera nake ora wadahire guku ri nira we iguru na andu aya me haha mureta thini kana tigwa andu aitu riu ni watho ukanjikia nje no andu ariku kana tigwa andu aitu riu ni nikio ngioria munyitirire nigetha turute wira ndirenda andu aya mone atiriri ati wira no urutwo ni mundu wa kwirutira na kuheana miaka 5 na tugarure county ino ni twanyitana andu aitu no go niguo ndirenda no go ndina bata naguo gwakinye mwaka wa 2027 ni ndigoka na mbeca cia kuhaka andu na kuheana goka na report form ya kuonania wira uria ndutite muona wira ni mwega ni mukahe wira muona ni twikite na kwagirira githe mutigatuteithia noga mugatunuha na ithuĩ ni tukumurutira wira ni twanyitana andu twawiteithie kwoguo asanteni sana Ngai twakimwike wega nie ni mwendire perepere nyingi ndire torotoro na ndire ukora muingi kana ti wandu aitu so asanteni sana Mungu awabariki tuvangane haha he mundu gutuvanga haha la tuguikara nigetha tumenye andu aguthie hatucui tumenye andu haguthie haria hangi na uria guikara haria hangi wira ucio wothe wina mwene na mimi niko hapa tuko pamoja jameni twaima haha turacoka tutonye gutu tukiraga tuvaravara twitu tuothe nigetha tuthondeke maundu na mutikae gutindika na twarikanira tuguikara niguo kila mtu kivyake we kuja tuambie watu vile wataka. Asante. Situambie kama na asante. Mwele aradhimo, si ndio? Abariki. Rehema kwako. Nukwenda kumwira ni thengio na tumuhurire ruhi rwega. Ni wega uguo. Tuhurire kama wacha kusimama. Mahali ulikuwa kaa tu hapo. Wacha kusimama. Tunataka kumaliza na nyinyi. Oya guoko gwaku. Ndoete wega. So